Gutuika kwa ndaraca ino iri inyitithanitie ithuiro na muhuro wa kaunti ya Nyandarua ni gucungiririe mihango ngurani ya uthii wa na mbere kuhotoma makiria kuri aria maretha mootungata ma na ihenya ta uria Aikari mwena uyu maratariria. Barabara ino ni koretwo ina thina muingi muno kuma riria ya twikire tondu ina mieri hakuiri na ndire yathondekwo no ni turoria thirikari nene tondu ino ni ya thirikari nene itwike ya guturorera kana itwike ya gututhondekera no koneka ni gabara kanini ga kugeragira tondu ni tura andu ingi ni maragiika muno haha ni kuri na thina tondu gutire na diversion kuria ngari ciragera na iria cikuo cina kilomita nyingi muno so gukaba kilomita icio tondu no ugerire njira ya guthie ndemi uthiurukire ndemi uthio kaumire oko na haria hetagwo ha mutenguri wa njohi. Ni thina ucungiririe matereba kuhingura mwena umwe wa barabara uria na guthiite ona mbere na gutuika kuria marauga miturire ya athii iri hatika-ini. Muingi ni uritie thirikari kumakira ndaraca ino guku makiuga ni megutigirira thirikari ni yahingia kimwe kia itugĩ-inĩ cia uthii wa na mbere. Ihinda-ini riu aikari aria makoretwo na bata wa gwetha mootungata ma bata ta urigitani thibitari-ini wa misheni wa North Kinangop muhoro-ini wa kaunti ya Nyandarua o hamwe na thibitari nene wa JM Memorial mwena wa Ol Kalou makoretwo magitangika. So twina mathina maingi muno ma ku access especially ginya riria andu marenda guthie county headquarter kana riria kwanyitwo murwaru arwara agitwarwo thibitari iria our main hospital iria JM hospital so mau ni mathina manene muno twina. Nakuo kaunti-ini ya Narok kamiti ya bunge igie ugitiri ni yambiriirie uthuthuria na njira ndikiru wa kiria kiracungiririe ngahiha cia kinduriri iria cirega kumira kaunti-ini iyo na gutiga andu 10 makuite na angi gutigwo na nguraro njuru. Akiaria wabici-ini ya County Commissioner John Walike mumemba wa kamiti ino ugite honge cia ugitiri mwena uyu ni ciendekithitie ati borithi cia ruhonge rwa GSU ciambe kambi kaunti-ini ya Narok undu umwe na kuongererwo ngari iria ire mateithagiriria gutabania miungururio. Wanted also to know the cause of these clashes and also kind of support that the Narok Security Committee needs. Areas which they wanted to beef up security, they want GSU to be brought here permanently, vehicles for easing movement for the security and all that. Tukihugukira kaunti ya Naikuru arutani kuma thukuru cia andu kiumbe ni meikiti ihoya kuri thirikari nene undu umwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru kumateithiriria kuona ati ni magomeirwo ni ukia kuma riria thukuru cia hingirwo kumana na murimu wa COVID-19 na kuga matire mamukira mushara kuma riria thukuru guku bururi-ini cia hingirwo. Currently the situation from March to date and extending to September, the situation will not be favorable to the BOM and the private school teachers. We've seen funds have been set aside for this other industry, we call it the tourism industry, and the music industry also. But the question is, what about mwalimu? What about the teachers? Na muthia tukimurika ciĩgiĩ wonjoria ni ati Patrick Nyagareu ni wa murugamiriri mweru wa kambuni ya insurance ya CIC thutha wa kwamurwo ni bodi iyo. Nyaga uria uhigireire na kugia na umenyo wa miaka itanyihire 28 utongoria-ini ni atanyitwo guteithiriria mitaratara-ini ya kambuni ino makiria mahinda maya wonjoria wa bururi ugumeirwo ni uritu munene wa murimu wa COVID-19. Nyaga atanyitwo kwanjiriria wira tariki 22 mweri-ini uyu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Maina.